urban location as they have been. Muikarĩri wa kamiti ya kigina Anastasio Kofaire niwe uratemanirie riboti ino mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri. Ambunge no maraitĩka kũmĩthũrima, amwe makĩmĩnyita mbaru na angĩ kũregana nayo. Take care of our people at this juncture. We may not be able to take care of them and for the next one whole year. Thank you so much, Mr. Speaker, sir, and again I oppose. Let us go back to the people, especially those people in the what we call urban rural, because you cannot identify. When you go to Nairobi, it's a simple sir. It is a city. But the way they are charging in CBD is not the way they are charging in Umoja, in Huruma, and in the Nairobi city. Many as are in support of this motion say aye. Aye. As of many as are against this motion say nay. Nay. The ayes have it. Mendekithia mamwe maria magwithĩtio nĩ marĩhi ma wendia wa muguka kuma 2024 nginya gatagati ka 3,600 nginya 10,000. Marĩhi ma inegene maranyihio kuma 5,000 nginya 1,000 o mweri kũrĩ endia a thinema na nyĩmbo. No thogora wa kwegemia ngari mĩkĩra-inĩ ya barabara ndũnacenjio. Ene irabu nĩo mena igũtha kuona marĩhi mao nĩmekuongerereka ũngĩringithania na hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩrware njĩtagwo Martin Mũnene.